Meriria ma kwigwatira wikaro ni undu ukoragwo na andu aingi ona gutuika garama ya kugia na nyumba ni nditi nene ne fataraga mubango mukinyaniru undu uyu ugitiga andu aingi mari ona kioneki gitakahinga. No riu Ngirimiti njeru iria ikanirirwo gatagati ga bengi ya Co-operative na kambuni ya mbeca ya EnWealth ni ikuhotithia akenya matanyihire mirioni 3 kugia na wikaro makiria aria makoragwo meyandikithitie na thikimu kana pensions aria mariheagwo ngombo cia kugura nyumba na mari na mweke wa kuriha ngombo ici nginyagia ihinda ria miaka 20 kuringana na miaka iria mundu atigitie niguo ahuruke wira uria andikitwo. Mubango uyu niguo wa mbere kurugurio guku Kenya kurumirira gucenjio kwa watho wigie marihi ma mbeca cia pension uria riu uretikiria amemba a thikimu ici kuhuthira nginyagia gicunjĩ kia 40% kia muthitho wao kugura nyumba. Rungu rwa mubango uyu riu mumemba o wothe ukoragwo na pension no ahote kugura nyumba ya guikara handu hothe angenda bururi-ini wona yathurimwo na kuonania ari na maratathi maria marabatarania. Kuringana na Jacqueline Waithaka uria ni umwe wa arugamiriri bengi ya Co-operative augite ati mubango uyu ni uratwarana na kioneki gia thirikari gia gutigirira akenya nimagia na wikaro na njira ya raithi guku nake murugamiriri munene wa kambuni ya mbeca ya EnWealth Simon Wafubwa akiuga kugia na wikaro ni kimwe kia itugi cia bata hari muturire wa mundu wa thutha-ini. Handu-ini ha Kameme TV, chitagwo Ngina wa Wadirwa.